Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Tobia 3 kamuhari kemwe nginya ga 11 ga 16 nginya ga 17. Ndina kieha kiingi muno ni ndacaire na ngigirika ngihoya ndina ruo runene ngiuga atiri, uri muthingu we Mwathani, we ni wiguanagira tha maundu-ini mothe maria wikaga, we mwihokeku maundu-ini maku mothe, we niwe ucirithagia thi. Ndirikana na utume njitikirike hari we, ndukae kuherithia ni undu wa mehia makwa, ona ni undu wa mehia maria itoi, ona wa maithe makwa. Amu ni twakwihiirie na tukiaga gwathikira mawatho maku, nawe ugituma tutahwo, tuthamio na turagwo, ugigituma tutuike kindu gia kumenwo na gia thoni thiini wa nduriri ciothe kuria watuhurunjire. We wanatwira maithe makwa ni undu wa mehia mao, wanaherithia ni undu wa mehia makwa. Twanaga wathiki na tukaregana na mawatho maku, na koguo iherithia riaku hingo ciothe rikoragwo riri ria kihoto. Riu njika o uria ukwenda, oya muoyo wakwa unjeherie kuma thi ino, reke mwiri wakwa ucoke tiri-ini. Amu nguona njagiriirwo ni gukua gukira gutura muoyo, ni gukorwo ni ndirathinika ni irumi itanjagiriire, na kieha gikiri kinene thiini wakwa. Mwathani athana utume mathina makwa mothe makinye muthia, njoya undware uhuruko-ini wakwa wa tene na tene. Ndukae kurega ihoya riakwa, amu kaba gukua gukira kuria thina na kuigua irumi njuru. Muthenya oro ucio thiini wa itura ria Ekibatana bururi-ini wa Media, ni gwakinyire ati Sara mwari wa muthuri wetagwo Ragueli akirumwo ni imwe ya ndungata cia airitu cia ithe. Amu Sara ni ahikitio ni athuri 7, no ngoma yetagwo Asimodeo ni yoragaga o muthuri atanakoma na Sara. Koguo ndungata iyo ya muiritu igikimwira atiri, kaĩ utoya ati we niwe uragaga athuri aku? Ukoretwo na athuri 7, no gutiri ona umwe uri waikara ihinda iraihu ria kuhota gukuhe kihi. Niki gigutuma utuhure? Kaĩ utangithii ukegwatanie na athuri acio aku akuo? Tungirwaga gukona kahi kana kairitu gaku? Hindi iria Sara aiguire maundu macio, akigua kieha kinene na akirira muno o nginya akihaica ngoroba iguru akeyurage. No eciragia akiira atiri, nie ndi mwana wa mumwe wa baba, ingiyuraga gugukorwo ari giconoko kuri we, na ndigitume ari mukuru uguo akue na kieha. Koguo agikihoya atamburukitie moko arugamite hakuhi na ndirisha yake akiuga atiri, we Ngai wa tha, we wagiriirwo ni kugocwo, ritwa riaku rirotio hindi ciothe. Riria Tobiti na Sara mahoyaga, Ngai ari iguru akiigua mahoya mao, na agituma Rafaeli muraika wake akamateithie. Agitumwo akeherie njereri kuma maitho-ini ma Tobia, nigetha ahote gucoka kuona, na atafarire uhiki gatagati-ini ga Sara na Tobia muru wa Tobiti, uria wari na kihoto gia kumuhikia tondu ari muru wa mamawe, ona aigate ngome iyo yetagwo Asimodeo yume hari Sara. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 25, na ricokia tugucokia ta uu: Mwathani ngoro yakwa ndimiroretie kuri we, Mwathani ngoro yakwa ndimiroretie kuri we. Muthenya Ngai wakwa nowe ndihokete, ndukareke thu ciakwa ingenerere. Aria magwetagirira we gutiri ungiconoka, aria magaconoka ni migaruka. Icokia: Mwathani ngoro yakwa ndimiroretie kuri we. Menyithia njira ciaku Mwathani, ndutaga ikiro ciaku Mwathani. Ndwaragira uhoro-ini waku wa ma, ni gukorwo we niwe mwene uhonokio wakwa.
Icokia: Mwathani, ngoro yakwa ndimiroretie kuri we. Muthenya wothe ndindaga ngwetereire, ririkana matha maku Mwathani, amu matire maga kuma tene. Ndukaririkane mahitia ma unyinyi wakwa, no ndirikana na utugi waku. Icokia: Mwathani, ngoro yakwa ndimiroretie kuri we. Mwathani ni mwega na ni murungiriru, aria mahititie ni amonagia njira, aria ahoreri ari marutaga migerere ya njira yake. Icokia: Mwathani, ngoro yakwa ndimiroretie kuri we. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga, nini kuriuka na nini muoyo. Mundu o wothe witikitie thiini wakwa ndagakua ona ri. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 12:18 nginya 27. Thutha ucio Asadukai aria moigaga ati andu aria akuo matikariuka magiuka kwi Yesu makimuria atiri, Murutani, Musa ni atwandikiire atiri, mundu angikua atige mutumia wake atari agia mwana, muru wa nyina no muhaka ahikie mutumia ucio nigetha acokerie muru wa nyina mbeu. Riu-ri ni kwari na ariũ 7 a nyina umwe, na uria mukuru wao akihikania, agicoka agikua na ndatige ciana. Nake wa keri agicoka akihikia mutumia ucio, no onake agikua na ndatige ciana. Ona wa gatatu onake agikua, na acio angi othe o taguo. Na riri othe 7 magikimuhikia magikua matari ciana. Thutha wao othe mutumia ucio onake agikua. Riu-ri riria aria akuo magakiriuka-ri, mutumia ucio agagituika wao ni undu othe 7 ni mamuhikitie. Nake Yesu akimacokeria atiri, ni muhititie ni undu mutioi maandiko kana hinya wa Ngai. Amu riria akuo makariuka matikahikanagia kana makahika, magakorwo mahana ta araika aria me iguru. Naguo uhoro wa kuriukio kwa aria akuo kai mutari mwathoma ibuku-ini ria Musa uhoro wa kihinga gikihia, uria Ngai aririe Musa akimwira, ni nie Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. We ni Ngai wa aria me muoyo, ti Ngai wa aria akuo. Inyue muhititie muno. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai ni aiguaga mahoya na agacokia, ona riria turaigua ta tutiganiirie, akoragwo atunyitiriire na agatugitira. Ngai mwega, o hamwe na njira na mibango yake kuri ithuĩ, atwendagira wega twi uturo-ini uyu, na agatwirira ati gikuo tikio mwico witu, gitumi ni kuri iriuka, na hari Ngai ni hari na muoyo wa tene na tene. Ndugagitigire kana uinamio ngoro ni minyamaro ya guku thi. Thie na mbere na kumatha na kumatia ngwataniro yaku na Kristo, wetereire gukinyanira gwa ciĩranĩro cia Ngai witu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.